Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 3 kuma kanitha wa JCM mwena wa Ruiru wambĩrĩrio nĩkuo ateti Alice Ng'ang'a na Gavana Kimani Wamatangi magomanire arĩ rita rĩa mbere kuma mambie gũthukania. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Anne Wamũratha nĩwe uma wa mbere gwakia mwaki wa ũteti, akiuga ateti Kiambu makoretwo mahũkanĩire kwa ihinda na ihinda nĩ ikinyu mũndũ arũmie wĩra ũrĩa athurĩirwo, akiuga mũingĩ nĩguo ũkamatuithania irebe-inĩ mwaka ũkĩte. Thutha wa kũheo kanya ga kwaria, Alice Ng'ang'a ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu ahiũka gũcokeria mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũgwĩkinyĩtie ngatho kumana na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere Kiambu. Alice akiuga ndaragũagũa thabarĩ-inĩ yake ya gwetha gĩturwa kĩa gavana wa mbere mũtumia kaunti-inĩ ĩno, kĩroto kĩrĩa augĩte gũtirĩ mũndũ ũkũhukia. Kila mtu na maono yake na mtu asiambio sio maono yake. Rais William Ruto asingekuwa tangatanga, angekuwa rais wa Kenya. Na mimi Mama Alice Wambui Ng'ang'a, Mama Simba, nitaenda kila kona ya Kiambu County nikitafuta kiti cha gavana, na Mwenyezi Mungu ambariki. Ĩndĩ Wamatangi ũkĩrauga gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa athurĩirwo, akĩoneka gũkĩrĩ ateti arĩa arauga makoretwo makĩruta wĩra ũrĩa matahetwo nĩ mũingĩ. Wamatangi oho akĩoneka gũkũmithio mũmori wa ibanda cia onjoria nini thoko-inĩ ya Gĩthũrai, ĩndĩ thutha wa Ruto gũkĩra kwaria oria ateti matige kuorotana no ĩndĩ methe kĩhonia gĩa thoko ĩyo marĩ hamwe. Kwa ile stage inajengwa, Your Excellency, pale Githurai, tunahitaji stage, we want it, we welcome it, we say thank you. Jambo tungependa tu kuuliza with respect, Your Excellency, jambo tu ningependa kuuliza kwa heshima, pale Githurai, as much as we want the project and we support it and we support you, Your Excellency, on the project, lakini it does not cost anything for those gentlemen to come and sit with us, na tunatafuta solution very easy, Your Excellency. Nyinyi viongozi, sisi tuliochaguliwa na watu wa Kiambu kutoka MCA, wabunge, senator, governor, women rep na rais, sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya. Ateti arĩa angĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ hamwe na Ojiji Kagombe wa Gatũndũ ya mũhuro na Simon Kĩng'ara wa Ruiru nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte thirikari-inĩ ĩrĩa maugĩte matirathenga nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũgunĩka. Sisi watu wa Kiambu tuko na wewe na tuko gangari na sisi tumesimama imara. Hii ni wadi iko na bahati sana, kwa sababu ile shule ya taasisi ya kiufundi ule ulitupatia iko nyuma yako pale Gatong'ora, na umetupatia dormitories hapo za watoto 1800 wale watarara hapo, contractor yako kwa site. Niseme vile Bishop ametufunza ya kwamba tuliomba viti na tulikuwa wengi, hatukupewa sisi wote, tukapewa wachache, na tunaambiwa mpaka mwaka ujao mtu aje alete kazi yake amakiwe. Kwa hivyo ningeomba viongozi wa Kiambu, tafadhali kwa heshima, kila mtu afanye ile kazi aliomba na akapewa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.